Riu kwa ndagika ino ndenda gutare imwe kwa imwe kuri mwandiki witu wa mohoro Moses Ngige nigenda tukao tukigwa ni tuigwa mwena wa guku Nairobi ni tuigwa mwena wa Mbeũ Njĩthĩ inagwo mwena wa aciarire uhoro wigie nenda cio kinyaniria marakora makiwoya na njire hana atia Moses Ngige imwe kwa imwe ni ndirakoro tukintania nake kwa ihinda riri. Nĩ ngatho wa Karura muri na Gitonga nie ni ndiramwamukira wega ndiri itura-ini ria Kiganjo guku ni gicigo kia ubunge gia Thika Town na haha ndina aciari ndinao na ndirenda twaranirie o maundu manini megi uria thimu ciokire gugicenjia micie miturire ya andu igicenjia ona aria uria andu makiaranagiria ugakora ringi thimu ni ciakioire ithenya ria andu na ndina muthuri haha ni mwanake munini no akire na family no nyende unjire wambiririe na ritwa riaku ukinjire hihi we thimu wonete cicenjetie atia muturire waku na wa family yaku. Wa mbere njitagwo MC Laban na ndire muikari wa guku thiini wa constituency ya Thika. Uhoro wigi uhuthiri wa thimu ni ukoretwo wi uhoro uingirite muno thiini wa andu ngina ugakora mahinda maria mundu arahuthira na thimu nimo maingi gukira mahinda maria mundu arahuthira na family yake. Ninyonaga ngina andu mari kanitha-ini ukona handu ha mundu guthikiriria uria uraria kigongona-ini kana mutungatiri mahinda maingi ari thimu-ini no ndocio ni utumaga hihi concentration yake kana gukorwo agithikiriria wega uria kurathi na mbere thiini wa ongano wothe kana kanitha-ini igakorwo ithi muno undu ucio ni utumaga kiroho mundu ucio athie thi ona kana thiini wa mucie wake mutumia kana muthuri umwe wao akorwo ari thimu-ini muno ukona umwe ne ambiriria kuigwa ithimo nayo yete ithenya ria muruna wake thiini wa kihiko kana maudini maria mangi so koguo ni no hoe andu othe hindi ria turahuthira thimu citu ukageragia muno kugeria kurigiriria thimu yo ithenya ria mahinda manene maku gukira undu uria wagirira gukorwo gika nigetha undu ucio utaithiririe kuona aikaria othe aria mari thiini wa bururi witu wa Kenya na kuria kungi ni marahota gukorwo magitaithika. Nĩ ngatho MC Laban haha ndina mutumia ungi no nyende ukuhiriria haha unjorere mbica ya gwaku we ni wonete thimu tayo yete ndaigwa MC Laban akiuga ni yoete ithenya ria muruna waku gwaku gukoretwo kuhana atia na thimu yacenjirie atia. Thengi muno ha maretwo ritagwo Ruce Wanjiko ndi mwikari wa itura ria Mang'u ukuthika ni wira ngumucokeria ngatho inyuĩ mukite ngira twaranirie na inyuĩ ni ha horo wa thimu ni nyonete gwika wega to ni koraga thimu ino no ndikone nie ka muthuru wakwa mwana ni okakwira atire baba kana mam ndenda wonyonie kina ukaigwa twaikaniria ende wambie baba ende wambie mam we kwa izo ikatukingucanirio ngina ciana ni koraga thukuru ikigatire ciorio ni arimu niki hau kwani hujafanya homework makaniliuliza baba na mama wananirushania hivi so sijamaliza homework ko